Kurumirira matua ma cikaro cia bunge cieri na macungiriro Rigathi Gachagua gicokio wa Munyoro, uteti wa Kirima ni wonekire ta wacenjie thutha wa kiria aingi maugire ni Kirima kuhutio, na o ta uria kwiragwo kuhutio gwakio gwacungireirie Kirima kwambururuka na kuhana ta kirima gia thingithio. Gikuyu ebu na Meruri ndikindu kiu nitugwitikira tuthie hamwe twina thayu ndoka kirima kihutithio na kule Western tuna mlima unaitwa mlima Elgon, na wameniambia tumesikia watu wa mlima walisema bora msiguze nini, bora msiguze nini, lakini kuna watu wa jeuri walisema wataguza mlima mupende msipende. Kuringana na atongoria amwe a Kirima gitienyenyetio kuona kuri na atongoria matiganite mari na umenyo na uthamaki thiini wao wa kuhota kuheana mwerekera. Mount Kenya ni atongoria ega na agoro. Kiria twagaga ni kunyitanira na future ya siasa cia Mount Kenya ni andu manyitanire mahote kwiyaka mari hamwe na twitikire gutarwo ona ithu gwathwo tondu rimo guthia atiriri ogoro tini ndihori ndirona uri ungiti mwega twambe tucire ta nyumba twambe tucokanirire na niguo irora ndiraruta na ni gutire mundu ungi gwamba gucira nake tondu hau niho twahingicirwo twathire na haraka tugithie tukiingira kwa mundu tutimuwe wega tukionokire na kirikaniro tukimwitikia toto ria Kristiano riu ona haria turi riu turauga atiriri twambe tucire twacira piu twaiguithania ri tuge nigetha tutikanekore haha ringi ri tugwika atia twina Rigathi tikumutiga no tha ciake itigatuike uteti wa Kirima. Uteti wa Kirima ni kuririra maundu maria turi namo. Kuhamurithio gwa Gachagua na kuonekana ta atongoria a gitaru giki marenyenyio ukioneka ta kumanite na kwaga kiama kirumu kiria kiranyitithani aikari kuma Kirima-ini niguo kumacokaniriria na kumahotithia kwaria na mwario umwe undu uria ungimahe hinya wa kiuteti na uge wa matua ma thirikari-ini. Athurire thirikari ya Kenya Kwanza na turamithura uguo ta tuhingite maitho tutari na kiama tungiaga kunyitana twi hamwe under a common party tugutura twikagwo maundu maya. We must get united as a region nigetha tuhote kucaria haki itu thiini wa thirikari ira ikuthondekwo ya mwaka wa 2027. Ira tutigathiere thirikari-ini Kalonzo ari ha na kiama giake getagwo kia Wiper na ithue no mwaka tukorwo twina kiama gitu turi na Maina na inyuothe na kiama gitu. Kiama gia Kirima wa Juria ni Jubilee. Iyo niwe koretwo ku miaka 10 ne karehe ugaruku munene muno. Raila ore turakoragwo nake tutire hamwe erwake. Na ndirona tukinyitanira maundu mangi nake. Tondu raumagarire rathi maranyitana na Ruto. Na tiga tondu aranyitiriire Ruto ndangitunyarithite uria tunyaririkite umuthi. No riu ni kuroneka ta kurombo ngwataniro ya uteti gatagati ka aikari ya Kirima na aruna ao aikamba-ini na oho gukigia na magweta ma uhoteteku wa ngwataniro njeru na atongoria ndurire ingi. Region twi behind mundu gwitwa Stephen Kalonzo Musyoka tondu andu acio ni athoni aitu na gikuyu kia ugire ati ngari ibitagwo ni mundu na muthoniwe. Mundu gwitwa Stephen Kalonzo Musyoka 207 ria twabithukiritwe ni arugamire na ithui na Kibaki. Mundu witwa Stephen Kalonzo Musyoka maundu maria tuonaga muthenya wa umuthi nginya Vision 2030 iria Uhuru wa Kenyatta ararumirire araka expressways na araka nginya barabara cia kuthi na kuria gwitu Kirinyaga cia super highway ni Vision 2030 iria athondekirwe ni mundu witwa His Excellency Kalonzo Musyoka na His Excellency the late President Kibaki. Ona ikambale ndeciana citu ndemakazini maitu Kalonzo Musyoka na ariaki ona aria akuria ruya ri ndemare mundu witagwo Maina ndemare mundu witagwo ki Maina riu njamba ici ciothe ri tunyitane tuthie twi ha koguo ri tikiama kana ni bathi imwe ni wiguano na andu kuhe itio andu aria mari utongoria-ini he kaundu gokite
karatuika tari fashion ati mutongoria thie mucamanio ri tokaria kaugiririo kana kirowe thie kaundu kau no koneke tagekega na andu makiwa tu video na makirecord no kaundu kau ni kaundu koru muno we ni ugukioneka we tondu wi muciari no ugiriria mutongoria waku na ndwe ni kuri maundu maingi ungihota kwira mundu ndikenete kana kito nginya ati mundu akerio mugiririe no muthikiririo muhe matu no kamwira hana na hana hati athire wega. Mheshimiwa Rigathi Gachagua tuko na yeye pia, tuko na Mheshimiwa Matiang'i kwa timu yetu. Na kuona gutigarĩtie mĩaka 3 tu nĩguo gũthiĩ ndebe-inĩ mwaka wa 2027 aikari a Kĩrĩma maraikia maitho mao na kabere kuona kana nĩ gũgũkorwo na mbathi njerũ ya kĩũteti na kũrĩa mbathi ĩno ĩkũmaitĩrĩra maya magĩũka rĩrĩ President Ruto acereire President wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũndũ ũrĩa atongoria matiganĩte mauthomete na njĩra ndiganu. Walipokutana hapa Ishaweri, because as the 4th president ni lazima akae juu ya hawa wengine. Na sio kwamba namtetea, lakini namuelewa. It is indeed our place as a country to work together to find common ground on things that are of national interest to the Republic of Kenya. It is the reason why I am working with the former Prime Minister. It is the reason why I have reached out to the former president. It is the reason why I will reach out to all other leaders. Angekorwo president ni arathire kuona Uhuru na achunge muhera ni maya akimwikire na ciugo iria muikirie no turakiuga ni wega no miarire mararirie to ndirari ho ndingiaria na nie ndeto cia Uhuru wa Kenyatta ni muthamaki gitu ndingimutengura ndingienda kuga niki mararirie ka maraciririe atia kana marenda gwika atia kana guguthia atia no ni uria njui nyumba ino itu ndiragwo ni atongoria uria gwika na kuria guthie nyumba ino itu niyo yugaga kuria guthie atongoria makamirumirira na niguo nie njikaga na niguo igothe twikaga na niguo tugwika kuria gutwira tuthie no gutuguthie. No ona kuri uguo ni kuonekanite ta ndugu ya Kĩrĩma na President William Ruto igire itamuju kuona ni kuri aria maugite ona gicenjia kana arie nao o kuu matigacoka. Ona ria maundu ni mathukira niguo ageriaga gwikia Uhuru gwikia Gikuyu box tutingitekia icio ngeithie icio hapo hapana ni hagukorwo hari haritu muno ithuĩ ta andu a Kĩrĩma gutucokia mwena ucio hau tutingicoka haria tumite na mwihoko ati Ruto nitukamwitikira rĩngĩ Mount Kenya uria ekire ni ekire na tutikariganirwo na ithuĩ nituthiĩte na mbere nake netekire guthii na mbere ni acaria urata kundu kungi no Mount Kenya ithuĩ twesaga uguo turi. Uteti wa Kĩrĩma kuria urorete ni kwamba kuregana na mundu agwitwo William Ruto na thirikari yake tondu ni thirikari ya kunyanyasa, ni thirikari itatĩte muingi, ni thirikari itatĩte watho. Koguo andu a Kĩrĩma kuri guothe turathi marathi makiugaga kuni maumire kwa inga matigacoka ringi. Mwaka wa 2025 uhuana ta mwaka ugukorwo na urugari muingi wa kiuteti ateti magithimana icoka makiarira gitama kuona thabari ya rucio ibangagwo muthi. Andu aitu matigetigire uguo turathi no uguo guthiaga kinya andu makoya thirikari 2027 tutongoretio ni Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka thirikari gakorwo itu na njui haha tukaingira na over 70%. Tutigetigire tondu kura itaragwo ta mbeca imwe kwa imwe. Mimi nimekuja kusema watu ya Western tunatafuta marafiki wapya, kwa sababu yule tulikuwa tunafikiria ni rafiki wetu alitugeuka. Si mnamjua? Sasa unajua mimi nilifanya makosa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika mtoni akaniambia nishuke, akaendelea na gari. Sasa tumeamua pale kwetu Mlimani tunajipanga na Januari tutatangaza maneno. Na maya nĩ mamwe mahana o ta matemo ma ũrĩa ũteti ũkoretwo ũkĩgariũra Kĩrĩma-inĩ mwaka ũyũ wa 2024, mangĩ maingĩ magĩetererwo kwĩyumĩria mwaka twerekeire wa 2025 nĩguo mũikari wa Kĩrĩma kũmenya mũrũgamo wake wa kĩũteti harĩa ũrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboci.